Fasina kindo wake. Shushu aja basi. Mimo ya shushu. Mwana ni agosho. Oyo niwe twenda nile nake. Kanini? Teka ile tukanini. Tuikalete ona kewela na tuli ndugu. Nikio mwayo karon tiani. Nikio tuoka. Nikio mwa. Una mama aje basi simpigie mama yake makofi mazuri. Na no. Ati primary classmate. Mwa nake. Ate yake yote ni damu. Mwa nake miaka igani? Miaka 19. Na nĩ hĩndĩ wa muona. Okay. Nĩ mwagĩtheka. Kainyu mwendaga muoneri. Wacheni kusumbua watu wa wenyewe. Mwanake waku nĩ okire. Akoragwo moko-inĩ makwa kanitha-inĩ. Aragũtwara atĩa? Nyone kana nĩ aranyita. Mother's Day no amukerire ngiri. Weciragia watumĩrwo yake. Nĩ ndoigire o mũndũ rute thimũ atumĩre nyina ngiri ĩmwe. Ona Sunday kwĩna Mother's Day ndĩrĩ kuo nationally no kanitha-inĩ ĩkuo. Weterere kĩndũ tondũ ndĩamenya nacio rĩ. No kĩhoe Ngai gũkũ nĩ ũnyitaga ũmũthĩ rũciũ. Yũndũ-rĩ. Amen. Ndĩrenda tungatĩria moke. Haha. Tũhoere Jebasi. Ithe tiguo. Mundu wothe mutungatiri ni oke. Tuhoere njamba ĩno itu. Twire Mwathani amugie mbere. Thikũ ici wini nĩ wanyihire, turahoera CD, turahoera flash, kana tukahoera mwene. Tondũ thikũ ici mwene niwe mwene. Atungatiri ukai tuhoere njamba ĩno. Amen. Nigetha Jebasi wende kana ndwende arunyo guturi. Amen. Ukai turigicĩrie njamba ĩno haha nake mami wao oke mbere yake. Niĩ ndĩmwĩraga hinya na ũhoti wa kĩrathimo ũrĩ moko-inĩ ma mũciari. Ithuĩ tũheanaga tu. Tũheanaga kĩrathimo kĩa ũngai. Nake mami wao nĩkĩokire nĩgetha amũhe kĩrathimo gĩa the native blessing. Amen. Ĩtĩkĩrai tuorotererie ndungata ĩno ya Ngai moko tondũ nĩerirĩirie gũtwĩta nĩgetha twĩre Ngai akorwo hamwe nake. Mwathani mwega na mũtugi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ngai witũ, Ngai ũrĩa wa ma, nĩ tuoka mbere yaku. Twĩgũcokeria ngatho mathaa maya ma hwaĩ-inĩ nĩ tondũ wa Jebasi na famĩlĩ yao. Ngai tugaga mahinda mangĩ ihinda ta rĩrĩ nĩ rĩa kũnyihia mũndũ mũno tondũ tũkĩingĩra Nairobi tũtikoragwo tũĩ nũ twetereire. Amwe aitũ Mwathani tũkĩmĩto tukoragwo tukite tukinye muthia makiria kana tugie kiambiriria kieru. Ni wega Mwathani tondu tuoka ni utuonaga no gaturora. Amwe aitu Mwathani turi products ya grace ya. Gutire Mwathani mundu uma kwao ni gutonga. Gutire mundu uma kwao Mwathani ni gukinyanira kana kwagirira. Tukaga Nairobi ni kurora tuhinyananire muci. Tukaga Nairobi ni kuona uria gwitu gukunderire. Ona mwe tukaga Nairobi Mwathani nigetha utige kuona thina uria uragirwo gwitu. Na tukimeingira Mwathani tukaa tukwirigireire. Thengio Ngai tondu nawe no wonaga meriria ma ngoro ya mundu. Na niwe Mwathani wekaga rugiri rwa Nairobi.
tukona o mundu aria angitonyia mutwe na iganire ni wega mwathani ni haria uthondekeire Jefasi Ngai ugathondeka ugacira nake onera handu aritindaga na kamera yake na thimu ciake akona kaundu angika mwathani kamwetereirie maundu maria mangi ubangite riu mwathani tutinoka maundu mangi tuoka gukwira ni wega Ngai ni kureka tu aiganira na iro ni kureka tu makinya make matikanorio ni mundu aranga hau niki Ngai ona ni wega ni kumwe handu ha gutonyagia mwiri hwaini agacunga tondu ucio koragwo ri ugwati munene muno na iro na riu muthenya wa umuthi ni tukite hara mwathani gukwira ni wega tondu gatagati ka maundu maria mangi ekaga ni wamwetheire gitumi gia gukuinira ni wamwetheire gitumi gia gukuinira mwathani na gukwiraga ciugo njega tondu ukenagio ni mwini Ngai witu twaguthaitha riu aturitie maruo ukiona kwagirire mwathani na etekirike maitho-ini ma gatagati ga ciana iria utaraga ikare ngarurira rwa thina kwao mutwe umwe wao ni wega Ngai tondu maru mathituragio tu mami wari ha susu wao na andu ao mari ha Ngai witu na mokite kwaria kirathimo iguru ria mwana wao ndahoya uria mona mature monete o Jefasi akigetana otore watu tuhande kiheo gitu mwathani handu makigwa moko-ini ma andu maritha turia kiheo giake moko-ini ma andu aria maritha nigetha riria getana akaiguo nigetha riria kamera moke makamukira Ngai witu toro murathimete na arata mamui thank you mwathani ni tuwi Ngai mundu ajia kuguciriria andu na iro no guo thu ciarahuka prepare him for the next level and also prepare him for the next level demons ati mwathani level wa mutwara gutire mundu ugicokanira andu 50 na makiri atoikaine mundu hota kumacokanira tondu mamwendete shaitani ndendetio nitukwenda kuharagania mibango na meciria mangiarahurwo ni thi ya nduma makumurehera kiundu kimucokie na thi ameneke thiini wa ritwa ria Jesu maitho maria makarahurwo ni thi ya nduma ati nigetha macuthiririe downfall yake ati mwathani nigetha gukeragwo na he hindi nitwameteria gutumu Ngai twaria ati nime iria ciaragia maundu ma kurotereria mundu githemeko Ngai nitwamakania thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muini wa rwimbo rainire riria amenyire wi Ngai akwihokeire uhotani Ngai nake uhotani wa Jefasi twawihoka moko-ini make ithui ni twetikia ni wa mwenda ni uri muiguaga ni uri muteithagia ona kirio muire kina maritwa make ni giguka na ihenya moko-ini make matuku matanathie hara murathime mwambararie the name of the Father, the Son and of the Holy Spirit aturitie maruo hau ithui tuheanaga spiritual blessing uri ukuite kirathimo gia thakame the native blessing ni nyina ne haha ciugo iria kwari iguru ria mwana wake tutana mwaka maruta icio nicio igukinyarira thiini ya kiro itire Bosho ijita gufiri mudoni na nimye nyina waje pesa ndamuhorera kirathimo kiega gia gutura tene na tene namurathime na maundu make mothe akiumagara na gucoka ĩrĩa tũrĩa mũrathimĩte mamu wao amurathima na kirathimo gia tene na tene akiumagara atũre ari mũrathime ukacucu warie kigo gia kirathimo hari muthuri waku mwathani arogocwo Jesu akumio ajitagwo hana wa Njirũ wa Mwangi na nĩ nyenda Jesu nĩ tondu wa kũhonokia na kũhe thayũ na gwĩkĩra kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa ngoro yakwa mwathani arogocwo mũthuri ũyũ wakwa nĩ mũthuri nyendete na nĩ ndamũrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kĩrĩa gĩothe gĩgecirio nĩ meciria make kĩrĩa kerirĩria kĩega kiumanĩte na ũngai mwathani ũkana mũigua
no kana muhingiria ne ndahingithia mirango yothe ya ngoma iria ingiuka ya kumwananga thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Hĩndĩ ciothe ũngĩgathiĩ gwetha kĩrathimo kwĩ mũtungatĩri wa andũ arĩa mũkoragwo mũrĩ a thakame ĩmwe. Amen. Kĩrathimo gĩa thakame nĩ kĩhiũhaga, gĩkĩ gitũ nĩ kĩa ũngai, na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa Ibrahimu marĩ marathimwo na Loti, na nĩngwĩraga kanitha ũguo ũmũthĩ, Ngai ahũthĩrire kĩndũ gĩtagwo separation, ndahũthĩrire division, tondũ separation is godly, division is demonic. Ngai amaseparate nĩgetha ũyũ athiĩ arathimirwo harĩa nake ũrĩa arathimirwo harĩa, no ndekĩrire division gatagatĩ ka ariũ acio erĩ a nyina. Nĩtũgeragie mũno kũrehe separation, not division. Amen. Rĩu tũtige mũdivide na andũ ao, tũrũgame haha ithuĩ tũrege na kĩrathimo, na kĩrathimo gĩake kĩ haha. Amen. Ithuĩ tũmũheaga spiritual blessing. Jefferson, from today henceforth, Ngai arokũhe favor. Ngai arokũaraganĩria marima na irĩma na ithũng'ũri. Kũrĩa ũkĩerirĩria gũthiĩ, meciria ma mũndũ nĩ makinyaga harĩa monaga magaki. Andũ amwe makoragwo harĩa monaga meciria mao marĩ. Kũrĩa wonaga ũngĩthiĩ, ona makĩria ma wĩini na blogging, kũrĩa wonaga Ngai akĩenda gũgũtwara, kũrohiũha hiũhio, ũkinye kuo ũtanakũra. Twakũrathima in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Wĩitĩkangi wa maguta guo ũninaga ũkĩa mũciĩ kwa mũndũ. Amen. May God bless you. Ngai aromũrathima. Amen. Tungatĩri Ngai aromũrathima. Amen. Na mũndũ wothe ũkĩra igongona rĩa Jefferson, ndũgathiĩ ma ũtamũhete kĩndũ. Nĩguo andũ aitũ, rĩu reke njĩte arata akwa hakuhĩ mũno a JCM arĩa mũĩ Jefferson kawathi ndakorwo ona kũrana arona gĩtũ kĩo gũtũra